ukirora maundu maria marathi na mbere ta ithuĩ twĩ kĩama kĩa UDA turego horo wa bottom up economic model kuga tukwambĩrĩria harĩa thĩ tukiuga ũguo ona andũ nĩmekuga ithe mũtirĩ thirikari nene kĩe mũtekĩte ũguo ririkana atĩ harĩa thirikari-inĩ harĩ igũrũ hena mũtongoria ũrĩa ũtongoretie angĩkorwo ti mũtongoria wĩna kĩoneki kĩu rĩ ũyũ ũroka nĩwe ũgũka na kĩoneki kĩu nĩgetha agĩtwarithie na mbere nĩgetha gũtigĩrĩre atĩ ciranĩro iria we eranĩire na waikia maitho na hau gathutha ũkarora atĩrĩrĩ rĩrĩa arĩ minister wa agriculture nĩ atekire nĩwe watũreheire fertilizer rĩrĩa arĩ minister wa education nĩ atekire nĩ eheririe gap ĩno ya andũ kwamba gũikara mũciĩ mwaka mũgima tondũ no gũcenjiaga policy hanini tondũ andũ a Kenya tũrĩ aruti wĩra kĩrĩa gũbatara no ga policy kanini gakagarũrwo nĩgetha andũ makageria gũcenjia meciria mao mĩrutĩre-inĩ ya wĩra ũguo nĩ kuga atĩ nĩkĩo ithuĩ tugĩte the bottom up model ya kuga tũgũteithia mũndũ ũyũ kuma harĩa thĩ na nĩ kũririkana kaũndũ gaka karĩ oho gaka ga gũteithia mũndũ wa kuma thĩ nĩkĩo devolution yokĩte nĩgetha ĩthiĩ ĩtigĩrĩre nĩ yakinya harĩa mũico no rĩu gwĩkorwo ona arĩa maraingĩra thĩinĩ wa thirikari icio cia devolution rĩ matirĩ na kĩoneki kĩu gĩa kũmenya atĩrĩrĩ ona mamũkĩra mbeca kuma kwĩ national government rĩ matiracitwarithia wega so nĩkĩo kũbatara the national government nĩgetha ĩthingĩrĩrie even the county government gũkorwo nĩ yarutithia wĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩkũgathĩkwo thĩinĩ wa bottom up economic model tutikwenda gutinda tukiarĩrĩria icio ingĩ marauga ũhoro wa trickle down kana ĩrĩa Paul Mwangi maragĩthingĩrĩria ya circular economic model ĩno ya reuse recycle ĩgũkĩrehe atongoria arĩa matũire kuo arĩa ndaiguaga niĩ ndĩ natharĩ atĩ no hihi maroka gũcokera niĩ ndĩmathure rĩu aguka witũ na baba witũ makoragwo makĩmathura na matirĩ makinya itĩ-inĩ icio ũguo nĩ kuga atĩ maũndũ marĩa mothe tũrarĩrĩria o toguo woria andũ nĩ magũthikagĩrĩria na andũ matikahenio atĩ nĩ marĩheagwo ciringi 6,000 tondũ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ watua a yuthi aitũ andũ akũheagwo ciringi 200 o mũthenya tondũ ũngĩka mathabu ũcio nĩ mũndũ wa 200 wa mũnengera o mũthenya 200 o mũthenya nĩ merwo mbeca ici ũrĩa igũka tondũ angĩkorwo cia andũ akũrũ nĩ iragarĩ na nĩ 2,000 6,000 cia ayuthi cikumako Karogo dana kona atongoria haha ona ceceni ya Citizen na kuria kũngĩ ndanathikĩrĩria andũ makĩarĩrĩria ndereti ĩno ya bottom up na hihi ũkona tu andũ matukanagĩrwo mũno makĩria ndereti ĩyo yanjĩrĩria na ndagĩka ĩmwe ũngĩũrio nĩ mũndũ Karogo bottom up ĩno rĩ nĩ ndũ ũngiuga nĩ ndũ ũrĩa tũrauga nĩ atĩ mũndũ ũyũ wĩ haha thĩ na nĩkĩo ithuĩ tũrauga twĩ andũ a bottom na ndũraigua ona ithuĩ tũkiuga tũrathiĩ kũhaica kĩrĩma tondũ andũ maũndũ mothe megũkũ bottom ndĩrenda kũhe mũhiano ũcio wa narua ya kũmenya atĩ thĩna wa Mũkenya kana thĩna wa Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ ũyũ wĩ haha thĩ mũndũ ũyũ tũkũmũteithia na njĩra ĩrĩkũ nĩgetha ahote kwĩyumĩria ahane ta niĩ kana ahane tawe kana ahane ta mũndũ ũrĩa ũngĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũrenda gũtwara all the resources cia thirikari ciambĩrĩre na mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ mũndũ ũyũ wĩ haha thĩ rĩ nĩwe gwambĩrĩrio cottage industry tarũ niĩ ndanakorwo China bwana Gacuri na ndanathiĩ kũgũra nginya iciko nĩgetha ngĩũke kwendia gũkũ Kenya wathiaga gĩcagi ũgakora nyina wa Chinko kana nyina wao mena ihĩ ciake igĩrĩ nĩ iciko maramonda magĩthondekaga mekwao gĩcagi atĩ toro ũngĩthiĩ kwanyu kũrĩa banana ũthiĩ kwa nyina wa Kinyanjui hau he neighbor ũkore nĩ iciko marathondeka na ciana ciake ũthiĩ ũkore andũ angĩ nao nĩ ngũbia marathondeka gũkũ gwitũ Kenya iganda nene cigũkũ mwena wa Nairobi twenda kũrehe that mbeca ici cia thirikari ithi ikinyire andũ aya megũkũ macinani nĩgetha mambĩrĩrie indo ta icio cottage industry nĩgetha mahote gwĩkũria wenyewe mahote gũkũria matũra mao tutige kuga atĩ mbeca tũkwamba kũnengera makambuni marĩa manene tondũ nĩmo mekũhota gũcokia tondũ thirikari nĩguo ĩkaga ĩne ya makambuni marĩa manene tondũ nĩmo mekũhota gũcokia Fauro nĩ wĩigua ta Karogo gũcokeria kĩũria kĩa ndacoketie tondũ thirikari ti biacara thirikari ĩthiaga na tondũ nĩ yoyaga kĩrĩa taxes na taxes ici no mũhaka cioywo kuma mũndũ ũngĩambĩrĩria na kwamba kũruma biacara iria nene rĩ o thirikari rĩ taxes nĩcio ũkaruta kũ ndũngĩthiĩ wambĩrĩrie kwĩra mũthĩni atĩ ndathiĩ gũkũrehera mbeca cia thirikari tigana narĩ acio arauga tigana nao nĩo mararĩha mbeca iria ũkũhota gũtwara thĩ kono mũhaka ũkorwo hingo ciothe ũkĩbalance na ndũngiuga atĩ bottom up uge atĩ ũgũka rĩu ũtigana makambuni maya manene watigana namo ũratwara mbeca kũrĩa thĩ mbeca icio ũratwara kũrĩa thĩ nĩcio ũrutire kũ nĩ ndũrutire kũrĩ makambuni maya manene tondũ nĩo matinda makĩrĩha igoti secondly system ĩno na mũnene araugire bana Raila araugire nĩ akandrwo na heane explanation yake ũhoro wa 6,000 ũguo nĩguo Brazil yakũrire
tondu wambiriria first mundu uria wothe wi mucii atari na wira ri na muti kindu areka ri ni unproductive ko no muhako muteithie wa munengera mbeca ni akonda kuingira ngari athia gacarie wira ni akonda kwambiriria kuona tundu turia angikira utamuhete mbeca icio agutinda munti ugendire na fair kono guti kundu angithie wathikiriria kiuria kiu kia ngiri 3 na no ekaga ni gukirehe ri ngiri 3 ici ciraheo o mundu kana iraheanwo o family ejuga magitana githungu household ni mundu we kuria gwitu Banana kana we kuria Muranga kana we kuria Nyeri uraringo ngiri 3 ka tuge ni family ino tondu mundu hi uruta wira kana ni theni ikanengerwo ngiri 3 wa no moka ugete ndiranengerwo ati ugie uranengera mundu wothe no mwako utuke ni wa qualify atia ugie ati riri nyi uiko we cukuru ri ndugiuga ati ndire wira tondu we cukuru uiko we college ri we college no uko uge nyi ndarikire githomo na ni apply ta wira uyu na nditrona wira mavururi maingi kiria mekaga ni ati makoragwo ru ona ngambia gukuhe mbeca ni ngwamba ngo register kuria kwina employment bureau ni ndaku register ni wone kana wina degree na nduri na wira na yo employment bureau yo no iragucariria wira ni ugakinya handu wira ni uronekire thia hayo yo wira ungirega wira ucio ru no gicokebetie mbeca kugo ni fund iguthie kiondroraga guteka meri yo etandatu utari urona wira ri no muhako nayo ukorwo gitura na mbeca icio no cio cithia igatwika stimulus thiini wa economy yo ya ruro na nuono ndia ona tarura ria tumire kuma clashes higo president who are minister for finance mokire na stimulus program yari gutwara mbeca pio na kwambiriria projects thiini wa rural areas tondu mbeca icio ciambagiria kuthie wikate economy Obama igiro ogo no arikana Obama okiria ikora makambuni magwaga na thirikari kimahe mbeca na mahairwo mbeca ni tondu kambuni yo yagwa na yanina ni kunina kiria livelihoods nyingi muno kugo mbeca ni itwaragwo na thirikari to horo na wa kunengera mundu thirikari hiko ciothe ni koragwo na programs stimulus programs tocoka tondu ndaigwa wahutia handu hegie mbeca ndaigwa Paul wahutia handu hegie mbeca ni njui mutiri ataria mathabu muno we no mwina kaidia kiuria kiria kirena ni riri mbeca ici cikuma ku economy iriku o ino reke tambe tuikirie tucoke